Kuma rĩrĩa nyũmba yake yambĩrĩirie kuonania mĩatũka kumana na mawĩra ma kware ĩno thuku, arauga ahũthĩrĩte ciringi 500,000 kũgeria kũmĩcokereria. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mweri tũtathondekaga, twathondeka igatũrĩka o rĩngĩ na matitigaga gũtũrĩkia kana manyihanyihie. Tiga hathara ya mĩatũka thĩinĩ wa nyũmba ciao na mĩako ĩngĩ, aikari maugĩte rũkũngũ rwa kware ĩyo rũmatũragia na rũhayo, ciana na akũrũ magĩtũra na ndawa mĩhuko. Twana tũtindaga tũkĩhayahaya hĩndĩ ciothe, kũhaya kũhaya, ũkaigua nginya niĩ tiga kana nginya niĩ nĩ hingĩkaga gĩthũri, ona rĩu kĩroko rĩ, nĩ ngũhingĩkĩte gĩthũri kaũndũ, ndanyua ndawa na ngerwo ndirĩ mũrwaru, ndĩmenyerere rũkũngũ. Margaret Muthoni nĩ ũmwe wa aikari na arauga baruti ici nĩ imaingatĩire ona ageni, akiuga gũtirĩ mũgeni ũngĩrara mĩthenya ĩrĩ gũkũ nĩ kũhahũka ũtukũ. Rũkũngũ rũmarehagĩra mĩrimũ ya kũhaya, nayo mĩrurumo ya baruti ĩgĩtũma mahahũke thaa ciothe. Rĩu maroria enji a mahiga maya maitage maĩ mbere ya mathĩĩte mahiga nĩguo kũnyihia rũkũngũ rũrĩa rũmbũkaga rĩrĩa baruti ici ciatuthũrwo. Rĩu korwo nĩ mamenyere mahũrĩre baruti na andũ maheo marũa, arĩa kĩrĩa rĩ, arĩa moĩ kũhũra biũ maheo marũa rĩ, na maitĩrĩrie kagoto kao maĩ, mahiga mao maĩ rĩ, tũtirĩ na thĩna nao ithuĩ, tondũ ithuĩ to ciana citũ marandĩka. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, tũgũtũra atĩa? Mĩrimũ ĩno ya mahũri ĩragũmĩra nginya mahiũ mao, mangĩ magĩkua nĩ ũndũ wa mũrurumo mũnene wa baruti, nayo mĩmera ĩgathũkangio nĩ rũkũngũ. Ng'ombe ihuhagia rũkũngũ rũrũ na ũiro ũrĩa ĩracamũkia harĩa ndogo ĩrathiĩ igũrũ, ng'ombe no iranyua ikĩrĩithio, rĩu nginya ikarwara nginya mahũri, ona ciana itũraga kũu homa ndĩthiraga nĩ rũkũngũ rũu na nginya ngaci ĩyo ya kĩrĩa ya kĩbiro kĩu. Mwena-inĩ wake, MCA wa Thegu nĩwe Richard Kamuhia augĩte nĩ makunanĩra njũng'wa na ene kware ĩno oro hamwe na aikari a itũra nĩguo kuona ũrĩa mangĩteithania kũnyihanyihia wagagu wa aikari. Nĩ andũ tũikare thĩ, the stakeholders na ene itũra na ithuĩ atongoria, tũke tũiguane ũrĩa makuoya baruti icio irĩ controlled na ũrĩa magũthambia kagoto magĩthĩa kagoto kao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.